Bishop Ben is not vying for any political seat. Nyitwo wega muno. I don't have any interest in politics. Niye siasa ini at any capacity. Na ndironire na ndiramenya niki, and I like to request this. Ndiramenya kana na andu mamenyere TikTok kana ni maguta makwa mahuthitie kana ni kanitha uyu ukimaturaga hanini ucio arugamitie kanitha wake mugima ajaririre ati onio ni Ngai ni ndiraingira siasa na nigwenda kwaria horo wa majuge mundu ucio ni arahenanirie ucio ni munabii wa maheni riu aria marathitwo ni magoka amaheni ni ucio na mundu enda kuruta unabii ruta na andu aria uratungata no koma ya gugwitigira na ihenya. I don't have any intention to be in politics. Na maundu maya ndireka ahunjia akorwo nimo maramutanga onawe ambia gwaku. Yes. Tondu nie ndiraingira ama nani inyuĩ tucerana inyuĩ nĩ mũraigua nie ndiraingira siasa. Na rĩrĩa ũkaigua ngĩaria siasa nie ndĩciaragia ndĩ kameme-inĩ kayo ka mũingĩ tondu nyandĩkĩtwo kwaria ũguo. Ũguo ũngĩkaigua ngĩaria siasa ndinaria ta bishop ndaria ta mũruti wa wĩra wa kameme. Ũguo na muteti ũcio ũrathiĩ akuahe bishop ũngĩ ũraugire ndegũcoka gĩtĩ-inĩ nĩerwo ndiaragia kũu ndĩ bishop ndĩraragia ndĩ kĩengei. Na niĩ ona kĩengei ũcio wĩ kameme-inĩ nĩ muona nĩ arahũthĩka nĩ Ngai no ngaracoki. Praise the name of the Lord.